Ndakugeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane na hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngai no athiĩte na mbere gũtũtua, no athiĩte na mbere gũtũrĩithia, na no athiĩte na mbere gũtũkinyĩria wega wake. Ndiramenya maũndũ mahana atĩa kũrĩ we, ndiramenya no ũnjĩre ũĩ maũndũ maritũhire, no reke ngwĩre me maritũ kana me mahũthũ, gwĩ gĩkeno kana gwĩ kĩeha, o ũrĩa maũndũ mangĩkorwo maikarĩte, my brother na my sister, reke ngũririkanie ndwĩkuĩte, nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuĩte, na Ngai ũcio no agakinyanĩria mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. We ndũrĩ kuona mũtino ona kana ndwarĩ kuona mahĩtia, no warĩ meciria-inĩ ma Ngai ũtanakorwo kuo, na tiwe wĩkuaga, tiwe wĩtongoragia, nĩ kũrĩ Ngai ũtongoragia, nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuaga, na nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia mĩbango yake igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Ũguo my brother na my sister, gĩa na ũma wa kũmenya atĩ wĩ harĩa Ngai angĩendire ũkorwo ũrĩ, na harĩa ũrĩ kana wĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi, kana wĩ mwaki-inĩ, kana wĩ Paris ĩta Musa kana Nehemia, reke ngũririkanie Ngai arĩ hamwe nawe. Nĩ Ngai ũgũtongoragia na nĩ Ngai ũhingagia mĩbango na matanya marĩa arĩ namo megiĩ mũtũrĩre waku. Ngai witũ angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩke summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa Ngai arĩkagia. Tũgũkĩrĩria ũrĩa tũngĩrĩkia na hinya. Na menya tũrorete mũthia wa mwaka na nĩ twĩyũragia atĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũrĩkie mwaka ũyũ na hinya. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria kiumia kĩrĩa gĩothe. Na twambire na kuona atĩ nĩgetha tũrĩkie na hinya no nginya tuone Ngai akĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ. No nginya twĩtĩkie atĩ o ũrĩa twambĩrĩirie, kana hihi twambĩrĩirie na mahĩtia, kana twambĩrĩirie maũndũ me mega kana matiarĩ mega, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ kĩambĩrĩria gitũ, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria moigaga o kĩrĩria-rĩ Ngai arĩ kuo. Kĩambĩrĩria gĩaku kĩarĩ kĩega, Ngai arĩ kuo. Kĩambĩrĩria gĩaku kĩarĩ kĩinamanu ũgĩkĩrora, Ngai arĩ kuo. O ũrĩa kĩahanaga, Ngai arĩ kuo. Etagwo immovable mover, ũrĩa wambagĩrĩria maũndũ mothe, nowe gũtirĩ kĩndũ kĩmweheragia. Ũguo Ngai angĩrwo tũteithie tũmenye atĩ o ũrĩa kĩambĩrĩria gitũ kĩarĩ, Ngai arĩ part wakĩo. Tũgĩcoka tũkĩona Isaia agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Ngai ũtũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa aciarirwo. Tiwe wĩnyitĩrĩire, ĩ ona ti mom na dad, hĩndĩ aciari aku makũnyitĩrĩire, nĩ Ngai ũkũnyitĩrĩire. Maandĩko matũĩra na ibuku rĩa Isaia 46 mwena wa 3 atĩrĩrĩ, na nĩ Ngai ũrarĩrĩria Aisiraeli aramera atĩrĩrĩ, tathikĩrĩriai inyuĩ nyũmba ya Jakubu. Ũmũthĩ nĩwe Ngai ararĩrĩria. Tathikĩrĩria we Wangai, tathikĩrĩria we Wangũi, tathikĩrĩria Mwangi, tathikĩrĩria Kĩnothia, tathikĩrĩria inyuĩ nyũmba ya Jakubu, inyuothe matigari ma nyũmba ya Isiraeli, nĩguo arameta. O inyuĩ arĩa ndũire nditikĩte kuma rĩrĩa mwarĩ nda cia manyina manyu, kuma rĩrĩa ũteũĩ, mami wanyu ndangĩamenyire kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, na ndamenyaga gakorwo kahana atĩa. Reke ngwĩre my brother na my sister, Ngai arakwĩra nĩ niĩ ndagũtitikĩte, nĩ niĩ ndagũkuĩte. Agacoka akaiga atĩ na ngatũũra ndĩmũkuĩte kuma rĩrĩa mwaciarirwo. My brother na my sister, harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtangĩtĩkĩra atĩ tiwe wĩkuĩte, nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuĩte, na tĩra ciake nĩcio ikũrehete na gũkinya harĩa ũrĩ, no ũhoteke. No wega wambe wadimiti atĩ haha ndĩ nĩ Ngai ũndehete. Maũndũ me mega kana me moru, no nginya wadimiti nĩ Ngai. Iyo ũngĩkorwo ũrakena nĩ ũndũ wa ũtonga ũrĩa Ngai akũhete, nĩ Ngai. Angĩkorwo hihi wĩ thĩna-inĩ na nĩũrora hena ruo, nĩ Ngai ũkũrehete hau. No nginya wadimiti atĩ nĩ Ngai ũgũkuĩte. Tũkĩona Ngai erire Jeremia atĩrĩrĩ, we ũtanaingĩra nja yanyu kwarĩ nĩ ndakuĩ. Nĩ Ngai weraga Jeremia ũguo. Ũguo na to ũguo nĩ ndatuĩte ũrĩa ũgeka. Ũguo ũrĩa ũreka ndũtikĩte Ngai by surprise. Angĩkorwo hihi nĩ ũraumĩra kĩũndũ-inĩ kĩnene wĩka ũndũ kanini, ũndũ ũcio ndũtikĩte Ngai by surprise. Hihi kana nĩ ũraumĩra ũndũ mũnini rĩu ũndũ-inĩ mũnene, ũndũ ũcio ndũtikĩte by surprise. Ngai by surprise. Ũrĩa ũreka nĩ Ngai watuĩte ũguo nĩguo ũgeka. Ũguo no nginya wadimite circumstances ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ gwaku, wĩ mũkombori,
ukiruta wira kwene, ukiruta wira waku, ni Ngai ukurehete hau na agagukinyia hau uri muthenya wa umuthi. Uguo no nginya wadimitie ati we wi wira wa moko wa Ngai. Na to uguo tukona ati mariko maratwira ati meciria maingi no makorwo no tukorwo na mibango mingi. Mibango ya mundu ikoragwo ĩ mĩingĩ. Jeremia nĩ mibango yake. Kaigani tokorwo ngenda gukorwo ngiruta wira wa account, ngenda gukorwo ndi engineer. No ni andu aingi atia muthenya wa umuthi mareka maundu maria matathomeire. Reke nguririkane kana mareka maundu maria mateciragia tondu wa riri we watuite ngeka ũũ no nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai abangĩte. Akĩra Jeremia we kwanja ndakũbangĩire ũgatuĩka mũnabii ũkorwo ndũĩ. Uguo my brother na my sister, mibango ya mundu nĩ mĩingĩ no mũbango wa Ngai nĩguo agacagĩra. Maundu maria Ngai akũbangĩire nĩmo megũkinyanĩra. Ti ũrĩa we ũrenda, ti harĩa ũrenda gũkorwo, nĩ harĩa Ngai ũrenda ũkorwo. No ũndũ ũrĩa ũkũhanĩka nĩ ũrĩa Ngai arenda. Na nĩ tũrakĩonire mũthenya wa ira atĩ Ngai witũ nĩ arĩkagia ũndũ ũrĩa wothe ambĩrĩria. My brother na my sister, ndĩrenda ũmenye wĩ moko-inĩ ma Ngai, nĩguo Ngai atwĩra atĩ nĩwe ũtũtikĩte na nĩwe ũtũkuĩte. Na Ngai ũrĩa wambĩrĩirie nĩ ekũrĩkia. Harĩa ũrona ũtingĩarĩirwo, harĩa ũrona ũrarigwo Mwathani nĩ nginya rĩ, ũrĩa wambĩrĩirie nĩ akarĩkia. Korwo tu wamwĩhoka na ũmũcũthĩrĩrie, ena mũbango mwega wĩgiĩ mũtũrĩre waku na maũndũ maku no marĩkinyanĩra. Ngai akũrathime. Thengi nĩ kũnyitĩra hamwe naniĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ wĩ Ngai wambagĩrĩria wega we thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na maũndũ marĩa mothe wambĩrĩria awa nĩ ũrĩkagia. Gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga ũkaga kũũrĩkia, na gũtirĩ ũndũ ũroneka wĩ mũtingiaru thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ ũtakaũrĩkia Mwathani. Harĩa tũrĩ niho ngĩendire tũrĩ, na tio kĩrigĩrĩria Mwathani nĩ wĩra ũraruta thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Musa nĩ angĩarorire arigwo gũtũra haha kinya ha, no Mwathani nĩ kũmũrutĩra wamũrutĩragĩra wĩra. Ririkana my brother na my sister, arĩa mararigwo nĩ nginya rĩ, reke mamenye atĩ moko maku nĩ mamanyitĩte na atĩ nĩ ũramarutĩra wĩra na no ũrĩrĩkia ũndũ ũrĩa mwega wamabangĩire. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe nani ona encourage na message icio ũrandũmĩra. Ngai wa muoyo akũrathime agwĩke wega na nĩ thengiũ ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ. Ndacokia ngatho na nĩ ndakena. Pole ndirahota kuona chat yaku no nĩ ndĩramenya atĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka wega. Asante sana. Tindia thayũ wĩkĩrathimo. Nĩ ndacokia ngatho. Thengiũ mũno.